Nĩ gũkoretwe kũna andũ mena tũmĩtugo tũtarĩ twega twa kũthi kũgimaria atumia. Mũtumia mũgima ena akiri ciake na nĩ angĩbota kwĩthurĩra. Ona mwana ndagĩrĩirwo tondũ ti watho wa Kenya ũtĩtĩkĩrĩte. Kwoguo nĩ ndĩroria thirikari ĩrutĩre. Na nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa twathire kũ launch kũbingũra kwa gĩtengo kĩa borithi kĩa andũ arĩa atumia arĩa magakoragwo makĩrũmĩrĩria kana arĩa magakoragwo desk-inĩ na makarũmĩrĩria ũhoro wa atumia arĩa marabũrwa kana atumia arĩa marathiĩ kũgimarua mũgarũ na wendi wao. Niĩ ndĩroria andũ acio marakaruta mĩtugo ĩyo matige, nayo thirikari nĩ ĩrute wĩra wayo, andũ acio nĩ matige kũthiĩ nginya atĩ kwaranĩria, atĩ gũgatuĩka atĩ kwĩna negotiations irathiĩ na mbere, nĩ mathiĩ igoti-inĩ na mandirwo namo nĩ thirikari ũrĩa kwagĩrĩire because ũcio ti ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa waganu. Waga thoni na nĩ ũndũ nginya wa kũthũkia health kana ũgima wa mwĩrĩ wa acio marathiĩ kũgimarua. Niĩ ta mũtongoria wa kuma mwena wa Mwea, kwĩna maũndũ tũraigua mekĩkĩte gũkũ, na maũndũ acu ti mega tondũ tũraigua atumia nĩ marekwo FGM mwena wa Mũrang'a. Na nĩ gwĩka maũndũ marĩa mavĩtũkĩtwe nĩ mavinda. Kwoguo tũkwĩra thirikari itũ ũndũ ũcu maũrore. Ta rĩu maũndũ ma siasa ciũkĩte nĩrĩo tũkundi tũrĩa twa mĩtugo ta ĩyo twĩbundithagia maũndũ. Tũtikwenda ndeto icio ona vanini thirikari yone ũrĩa ĩkũ deal na andũ a mũthemba ũcio. Twende gũcoka kũu kũrĩa twaumire tene, atumia kwanangwa, mũthuri akanyita mũtumia wake ageta imwana makanyita mũtumia wake makamwananga biũ. Nĩ mũkwenda tũcoke kũndũ ta kũu?